Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩekinyĩtie thoko-inĩ ya Ruiru akĩgeria kwenjera kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma onjoria gũteta. Icera-inĩ rĩake, Wamatangi nĩanĩrĩire mwakĩre wa thoko ĩno tarĩ guo kĩhumo gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa onjoria gũteta agũri matiraingĩra thoko-inĩ ĩyo thĩinĩ. Ĩno thoko yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ designĩtwo atĩ ũkĩgerera haha nĩ ũrona waru, na nĩ ũrona nguo, na nĩ ũrona iratũ, na nĩ ũrona kĩrĩa kĩngĩ, na wenda kũingĩrĩra ũkaingĩrĩra harĩa, na ũkaingĩrĩra harĩa hangĩ, na ũkoimĩra harĩa. Ũguo akĩrĩ guo thoko ciakagwo, kana tiguo andũ aitũ? Thoko, thoko, thoko ti handũ ha gũthiĩ atĩ kũhingĩra andũ tarĩ, tarĩ kĩrĩa, kana tiguo? Thikũ inya thutha ũcio onjoria aya nĩmahingĩte thoko ĩno na gũtabania mũrũrũngano makĩenda ngavana arekererie mũrũgamo wake harĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Ulikuja tukakutembeza soko yote, ukatuambia utembee ukuje utoe uamuzi, lakini dakika ya mwisho ulitembea hukutoa uamuzi. Ukatuambia watu wakukute Kiambu, hutatoa uamuzi mbele ya watu wote. Thoko ĩyo arauga nĩ egwaka, ĩgwakwo kũ? Itajengwa wapi? Gavana wa Matangi ũke ũtũteithie, ũtũrutĩre andũ nja, tondũ andũ acio me nja gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩbanda thoko thĩinĩ, nĩ kuma waumire nja. Aingĩ a arĩa marendia nja marerĩkana maumĩte thoko-inĩ ingĩ ta cia Gĩthũrai ona Thĩka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩa marĩ thoko thĩinĩ mahinyĩrĩrĩke ona makĩria. Data yoyo ya andũ a gũkũ Kiambu na kũna data ya ya Ruiru rĩ ĩkorwo ĩho mũndũ wa Kiambu wa Ruiru rĩ aingĩre thoko ũtarĩ wa Kiambu acoke Kiambu wa Gĩthũrai acoke Gĩthũrai ũrĩa ũtarĩ na kĩbanda rĩ oke arĩa marĩ na ibanda cia gũkũ rĩ macoke maingĩre the wĩra tũrute ithuothe tũingĩrie mbeca mũhuko. Mama tunakopa loni tunaweka kazi, lakini hiyo kazi hatuuzi. Mwisho unakuja kuchotwa kile ulicho nacho. Kwa thoko twakire thoko tuikare thiini ni tuke tuingire thiini okorwo twakire thoko na ti njega oke tutharirie thoko tuikare nja. Ihoya rĩao nĩ thĩna ũyũ wetherwo kĩhonia na njĩra ya thirikari gũtigĩrĩra arĩa othe maheirwo mahiga thoko thĩinĩ nĩ macokio kuo nĩguo biacara ciao ithiĩ na mbere hatarĩ ngucanio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.